Nĩ ndĩragire gũkinyanĩria no ũmũthĩ Ĩĩ. Ĩgũkorwo ĩ njega gũkĩra ira. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩire. Kabisa. Haleluya. Amen. We kũhana atĩa gwaku? Niĩ gwakwa nĩ kwega, ndatiga guothe gwĩ thayũ na ndagĩtiga mũtumia nĩ okĩraga rĩmwe gũkĩona ũrĩa ndagĩũkĩra na ũrĩa ndakĩharĩria. No twana tũkiuga. Ta reke ngũrie. Ah, ndiũĩ ka ũkoragwo hana ũguo, no mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kuria nĩ atwĩrire mũtigae gũtinda mũgĩ gwake, augire atĩrĩrĩ, niĩ angĩkorwo ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ rĩ, ndĩrokĩria mũtumia wakwa eke atĩ na angĩkorwo nĩ aratigĩire nguo ira rĩ na arahũrĩra bathi rĩ, ingĩmũninĩra toro wake. We ũkoragwo ũhana atĩa? Nĩ wendete kuona mũtumia waku kana no nginya ũmũkĩrie? To nginya Kana ndĩmũ- kĩroko gwaku gũkoragwo kũhana atĩa? Ona Kĩroko gũtuĩka gwakwa? gũtirĩ thingira ũciraga ta ũrĩa ũngĩ rĩ, o kũndũ gũthingira ũciraga na njĩra ya no rĩu rĩ ti watho, no nĩ ũrĩa andũ maiguanaga, tondũ ta rĩu angĩkorwo we nĩ ekwenda gũkĩra rĩ, niĩ ngĩkĩrĩ ũndĩ mũgirie, no rĩu ithuĩ ti mbara atĩ no nginya ũgĩũkĩre. Ona rĩmwe nĩ ũkĩonaga atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũkĩra rĩ, nĩ tondũ no nginya mũkĩarangia hau hahota gũcererwo. Ũguo ũrona kaba ũkĩringĩka rĩngĩ ti wĩ wiki, wĩharĩrie mbio mbio ũkiume ndũgagĩcererwo. Ĩ tiguo? Koguo thingira ũciraga ũrĩa ũkwenda. Ũrĩa ũkwenda. Ningĩ nĩ gũkũringana na rĩrĩ, mũthuri waku arokĩra gwĩka atĩa. Angĩkorwo arokĩra gũthiĩ na nĩ waria wega, angĩkorwo arokĩra gũthiĩ kĩbarũa kĩrenda hinya mũingĩ mũno ta kĩa mũjengo, gũthiĩ gũkua indo, nĩ wega gũkĩra ũmũrugĩre. Ĩ tiguo, ta Nĩguo nĩgetha mũtumia? agĩe na ndathiĩ gũkĩgwa kũrĩa akĩoya mahiga. No angĩkorwo arathiĩ ka interview kana arathiĩ handũ egũcokoroka rĩ, no athiĩ, no ũthiĩ akũharĩrĩrie hwaĩ, ũthiĩ acoke ũkore nĩ arugire gĩtharĩ. Kabisa. Ĩ tiguo? Angĩkorwo ta rĩu angĩigua ndĩragamba, no uge atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ ngokĩra hiũhie tũmaĩ twa ndimũ nĩgetha ũthiĩ wĩ sawa, tondũ haha ndũĩ noho tũrake. Nĩguo. Kabisa. Nĩ itĩo, mũciĩ ũtũragio nĩ itĩo Nĩ ũhoro na wa- kwaga kwĩgũthanĩra gĩthũri. Ĩĩ, wendo ndwĩgũthanagĩrwo gĩthũri. Na mũndũ ndagathiĩ kũrumia mũka atĩ tondũ nĩ araiguire nĩ imba akĩrumia. Mũndũ nĩ athane gwake ũrĩa athanaga, ithuĩ nĩ ithuĩ mũĩ kũrĩa mwarutanire. True, true. Either otherwise, nĩ mũthenya mwega Rĩu rĩ, ngathĩti-inĩ citũ. Maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ, no hena kaũndũ ga kũmakagia haha. Karĩ kũningĩ? Ta imagine mũndũ agĩthura mũndũ mũkuũ handũ ha mũndũ wĩ muoyo. Kũrĩ kũndũ kũngĩkinya ũguo. Ta niĩ anguga atĩrĩrĩ, kũngĩkinya mũndũ atĩ mũkuũ nĩwe ũrathurwo handũ ha niĩ ndĩ muoyo rĩ, ona kĩa mũnanda ndingĩkarũga. Ma Gũkũ nĩ kũ kũu tũkĩnyararwo kũrathurirwo mũno. Mũndũ mũkuũ. Atĩrĩrĩ, he tũnyamũ ngũthomaga hangakena mũno makĩria atĩ mwaka wa 2010, ĩno nĩ PD karatathi ga gatatũ. Aha, kũrĩa atĩ he mũndũ wathurĩtwo mayor Trust City, kũrĩa mwena wa America. No he never got to be mayor nĩ tondũ nĩ akuire kumana na heart attack. No rĩu ona akuĩte rĩ, nĩwe wathurirwo, agĩire ũrĩa mahũranaga nake rĩ, agĩire kura 85. Narĩ mũkuũ. Na ũrĩa rĩu mũkuũ aragĩa 268. Oh my God. Ti kũnyararwo? Nĩ kũnyararwo na kuonekana we ona ũkĩrĩtwo nĩ ũrĩa mũkuũ. Imagine. No nĩ ũngĩrora ũcũthĩrĩrie, na ndirauga andũ makue rĩ, kũrĩ atongoria mahanaga ta makĩrĩtwo nĩ arĩa makuire, nĩ tondũ ũngĩrora level ya corruption ĩrĩa ĩkuo rĩ, ũgagĩkoraga mũndũ tũtikoragwo na magigi. Ah, mũndũ ararĩa mbeca cia kũrũ na haha nĩho tũrerirwo atĩrĩrĩ, tũtige kuorotaga thirikari, tondũ thirikari yaikũrũkia mbeca rĩ, ũthiaga ũgakora kũrĩa macibũ na andũ arĩa manengerwo mbeca cia andũ akũrũ rĩ, nĩ moĩ ma na ma mũndũ ũcio ti mũkũrũ, na makandĩka rĩtwa na makahenania, makoya rĩtwa rĩa mũndũ mũkũrũ. No mũndũ ũrĩa ũgĩraga rĩ, nĩ mũndũ wĩna hinya. Imagine mũndũ ũngĩhota gũthiĩ Mũndũ kwĩyethera. ũcio na cibũ ũcio na acio mandĩkĩtwo hau rĩ, ithe matikĩrĩtwo nĩ arĩa makuĩte. Kabisa, ona kaba mũndũ ũcio mũkuũ tondũ ndangĩiya mũkũrũ. Na tondũ nĩ wahutia cia ungumania rĩ, ndona ngũrehe star Nĩkũ? Atĩ Kenya, kana akenya matete birioni 224 kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kumana na ungumania. No niĩ njũria atĩrĩrĩ, na no nyende kũmenya gũthiaga atĩa, tondũ no nĩ kuorotagwo no mũici rĩ, twagaga kuona mũici ũcio ekĩrĩtwo macegera nĩkĩ? Mũndũ witũ. Ĩĩ, mũndũ. Mũndũ witũ ĩkĩrwo macegera nĩkĩ? Ĩĩ, twagaga kuona ĩhĩ angĩkorwo nĩma nĩ tũrahũrana na maũndũ ma ungumania rĩ, na nĩ tũramenya nũ ũrorotwo gũtuĩka mungumania rĩ, na mũkenya akeragwo mũndũ nĩ mungumania rĩ, mũndũ ũcio aregaga kũnyitwo nĩkĩ, kana aregaga kuoerwo makinya ma kĩwatho nĩkĩ? Kana hihi nĩ kũrĩ gĩthũngũ nĩ ũĩ naguo watho ũkoragwo ũkĩrĩte? Nĩ ũrehaga thĩna harĩa ha interpretation rĩ, nĩho andũ matiganagĩra. No thĩna mũnene especially atongoria, tondũ nĩo maiyĩte mbeca ici rĩ, ũkoragwo arĩ niĩ rĩ, gavana witũ ahutio rĩ, Ngoiga mũndũ witũ arahutio. Ta rĩu thaa ici andũ arĩa othe, ta rĩu kwĩna tangatanga na kĩeleweke, mũndũ wa tangatanga ahutio na nĩ ũraigua makiuga, maroiga tũrahutio tondũ twĩ hakuhĩ na mũnini wa mũnene. Haya, andũ a kĩeleweke nao mahutio rĩ, kana maga kũhutio, matuĩkĩte maga kũhutio tondũ nĩ maraina rwĩmbo rwa mũnene. Koguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũthũkĩtie bũrũri, atĩ ithuĩ tũrĩ arĩa na ithuĩ tũrĩ aya. No rĩu rĩ, tondũ ti ithuĩ rĩ, to kaigoti rĩrĩ rĩau. Na rĩu igoti rĩ kũrathitamaini na macira marĩa maratwarwo. Koguo haha no tũ accuse nginya andũ arĩa maratwara thitango, tondũ mangĩthiĩ na strong kĩrĩa rĩ, accusation cia mũndũ rĩ, mũndũ ũcio ndangĩaga gũthitangwo. No tuge nĩ mageretio na gũtuĩka ngai bilioni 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 magana 224. Na bibia ya tũratia tũkiuga ũ atĩ anga itĩ cia prime minister. Haya. Eh? Kĩũria kĩrĩa njũragia rĩ, a very simple question ya mũndũ wa thĩ. Haya, bilioni ici nĩ gũtarwo iratarirwo na nĩ moĩ ciaiyĩirwo kũ, maratwĩra twĩke atĩa? What do we do? Rĩu rĩ, aya nĩ andũ Tondũ a mũtari wa ngathĩti. mathabu maya rĩ, ithe tũ ũyũ mũndũ wa ngathĩti ndarathire handũ arerwo nĩ thirikari. Thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, bilioni 224 nĩ ciyĩtwo. Koguo nĩ moĩ ciyĩtwo kũ na ciaiyĩirwo kũ. Nũ ũroerwo ikinya? Na rĩu tũratũrerwo twĩke atĩa? Tu tuchukue bacegera tuashike ama nĩ tufanye? Hega nĩgetha rĩrĩ, o hĩndĩ ĩrĩa mũkenya akauga ciaigana nĩ ciaigana, mũndũ wake ahutio akauga nĩ athiĩ, nĩwe warĩire na nyũmba yake. Koguo ithuĩ a Kenya, Wanjikũ, nĩwe ũtũmaga andũ aya meke atĩa, maiye makĩria, nĩ tondũ ta rĩu rĩ, ona tũngiuga nĩ ciaigana nĩ ciaigana rĩ, tuge niĩ ndikarĩha ndikarĩha mbeca cia ungumania kaunti, ndathiĩ thĩinĩ wa kaunti no nginya heo ũtungata wakwa ũrĩa kwagĩrĩire na tũkũnyita itemi. Tũhoe, tondũ ndĩraiguire atĩrĩrĩ, ciana cia thĩni iheagwo mabanga ikahũrane, no tenda cioka ciĩtagĩrwo bamĩrĩ. Mwathani arotũiguĩra tha. Gũthiaga no Ngai witũ arĩ o muoyo. Ĩ ũyũ tũkĩmwĩta nĩgetha ũrĩ muoyo tũrathime. akĩrĩte mũrũthi wĩirimu. mũkuo. Kaba ngui ĩrĩ muoyo. Nĩguo. Aya, thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai thai. Thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai. Thai thathaiya Ngai thai. Nĩ twagwĩta Mwathani na nĩgetha ũtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twaũrathĩra kĩrathimo na ũhotani. Awa Ithe witũ, twahoya tũtongorie maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka ithuĩ twĩ gũkũ studio na arĩa tũrarutania wĩra nao hamwe na mwĩroreri na mabatara make mothe. Ngai wa muoyo, twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmũtangĩkĩre na ũmũhingĩrie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo twahoya tũkiugaga thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai thai. Thathaiya Ngai thai thai. Thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai. Thai thathaiya Ngai thai. Oh, Thank yes. you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩhiũka na nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ COVID-19. Tũkĩmenye namba ĩhana atĩa kana atĩa. Nĩ wega, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ona ndeto ĩyo ndarũga mwena ũrĩa, tũkĩmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ vaccine ĩrĩa ĩratuĩka nĩ ĩrakĩonekire, ĩratuĩka yahota gũkorwo ĩgĩũka ĩna goro kiasi, no rĩu ona kaba mbeca iria irakĩiywo, ona kaba tũkĩgũre vaccine. No rĩu andũ no mathiĩte na mbere gũkua. Ira nĩrĩo kũrakuire andũ arĩa aingĩ mũno, ngwĩciria andũ 21 hau ũguo. Ira nĩrĩo kũrakuire andũ arĩa aingĩ mũno, koguo nĩ Rĩu wega andũ rĩu ũrenda tũthiĩ kũ? Koguo thaa ici ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩhiũka mwena ũrĩa, tũgũtige moko-inĩ ma ngwĩciria ndiũĩ kana kwĩna maũndũ ma ndĩrenda twĩrwo harĩa tũkũrora nĩ mũndũ ũrĩa wagĩtũtwarithia, no nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmenyithia kĩrĩa twĩ nakĩo metha-inĩ na imenyithia kĩrĩa twĩ nakĩo nĩgetha tũkĩrĩhe mbiro ya penta hau ũguo, na nĩgetha kuma hau tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Haya, tũkorwo tũkĩthiĩ kũu, tũgũkorwo tũgĩtwarana nĩgetha tũkĩrore ũrathi wa rĩera kana tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikarĩte. No mbere ndaya ngũririkania ũhoro wa Penta Mabati. Penta Mabati rĩ, nĩ mabati marĩa makoretwo makĩheo ngerenwa 2019 ma kũgita nyũmba. Mena mĩthemba mĩingĩ na makoragwo magĩkũnengera mabati kũringana na ũrĩa gĩthimi kĩa nyũmba yaku. To nginya ũtinde ũgĩtemanga mabati, bundi nake nĩ ahũrĩire mĩcumarĩ, nĩ arũkirie tondũ mabati matiraiganana. Penta mena Penta Tile mabati, Penta Long mabati, Penta Box na Penta Curve. Rĩu rĩ, na makũrehagĩra o harĩa ũrĩ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio makĩria mahũrĩrwo thimũ ici. Na namba ciao nĩ 0700 88 33 99, 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99, kana ũmahũrĩre kana ũmandĩkĩre kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Ndũgathiĩ haraya, tũrathe rĩera na nĩgetha nake kĩhumo ndĩrona mwĩna Bazenga nĩ arĩkia gũkinya, mwĩna mũgeni nĩgetha nĩgetha Anthony Rebo nĩ Nĩguo. mũteti wa kũrĩa Naivasha. Nĩguo maũndũ macio mothe mũkorwo mũgĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kabisa. Tũgathiĩ haraya tũmenye ũrĩa gũgũtinda mũciĩ mũnene na nja wa itoka cia Kenya. Karibu sana. Ngorwo ngĩkũnyita ũgeni mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Tabarĩra nĩ rĩkĩratha na haha tugaga